Ni agosho tukwenda kumunyitoga ni service yano neto yenu tuacharerwa to excuse us to lutu orwe rauma kwa ko no togo diambere na ntura menyanga yi nyago turathima tuli hamwe ithuothe kogo be free oiwe ole nyumba ine ya ngai utige kuigwane wacharerwa muno tuoere na korwo le free negetha ngai aturathime tuli hamwe ithuothe ni ngwatanero ya tuli na ngwatanero ya theru kuguo ni tukuhoya tuikare the tuhoye na ihoya ria mwathani ithe witu iguru ritwa riaku ni ria murwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuoye mutherici wa gutuigana na utuoere meia maitu o ta uria utuoagira aria matuoyagia na ndugatutuare magerio-ini na ukorwo ni ukiotonokagia oru-ini amen ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni ihingure kuri we na mamerireria mao mothe ni mamenyetwe ni we na ningi gutire maundu ma hitho tui reria meciria ma ngoro citu na undu wa gutwikira roho mutheru waku thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugucagiritwe riaku ria muri o ta uria twagiriirwo ni wika ni undu wa Kristo mwathani witu ni tugothoma maathani maria ikumi na njira nkuhe na uria maandiketwe mbuku-ini ya Mariko ikumi na igiri kamwari ga 28 ni nguthoma na njira nkui na riri ni hari murutani umwe wa watho wathikaririria maria miario eyo na akeigua ati Jesu ni acokerio Asadukai wega akimuria atiri neri athani ririku riri vata gukira maria mangi mothe nake Jesu akimucokeria atiri riathani riria ri vata muno makiria makiria ni riri taigua we Israeli mwathani ngai witu no we wiki mwathani ni undu ucio enda mwathani ngai waku na ngoro yaku yothe ona moyo waku wothe ona meciria maku mothe ona hinya waku wothe na rio ria kiri no ta riu enda mundu uria ungi enda mundu uria murigainie nake
otaolia wendete we mwene utireli adhani renge lele vata ukera mashio mere iduothe mwadhani toiweleza atanimaya mbukuri kwenye shito tuaguta iza amen neto kuhoyero toko hoya na ihoyari ya mwadhani ya huo mwadhi Mwode ni mwode ya waki umia. Wa etano. Wa hedele ya etago thaumu. Etu hoe. Ngoi mwena hinya wode. Tuwa kutha idha urole na adhasi yaku. Ado waku. Nigeda. Madhago neweni odua utugi. Wa kumonene. Na mire yao. Ikarage wega. Niwe. Ona mamaro homao. Maikaragio wega oguo higo siothe niwe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen amen ne togothomerwa ithoma kuma the old testament in instead ya waraka ithoma ya old testament karibuni acio murenja ingerai Ushokelithia madhani Ushokelithia madhani idhatha tu Turutie muhali wa bere Ginyawaka nana Nariri Maya nimu madhani na irirashi ya wadho Wakuru miriruo Ona matuiro mashira Maria Jehova gai wanyu Adha nete malutaguo Nigeza mukamekaga mwifururi uria mukaringa muthie mukawigwatire utuike wanyu niguo ugetigagira Jehova Ngai waku umenyagirire irira ciothe cia watho wake wa kurumirirwo na maathani make maria ngumwatha ngugwatha wikage we mwene na muruguo ona mwana wa muruguo matuko mothe mamwe waku na niguo matuko maku makaingihio tondu ucio we Israeli igua ona umenyagirire uhoro wa gwikaga maundu macio nigetha uture wonaga wega na ningi nigetha muthathare muingihe muno muri bururi we buthi wa iria ona uki Ota urea Jehova ngai wa mathoguo akwireire. Atiriri we Israeli thikiriria Jehova ngai witu we wiki no we Jehova na we enda Jehova ngai na we enda Jehova ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona hinya waku wothe na mumohoro maya ndirakuhe umuthi ngigutara ri Reka mature ngoroine yaku na umarute ciana ciaku na kio na waragie uhoro wa mohindi ria uikarite nyumba yaku theine na hindi ria uguthie na njira na hindi ria ukomete ona riria ukirite na umohagirire guoko gwaku niguo matuikage kimenyithia mariho ona umekagire thithi waku niguo matuikage kiririkano gikiritwo gatagateini ka maitho maku keu nikio kiugo kia mwathani amen nega mwathani agosho kwaya kwaya leo mainda manyuma ko goshangai karibuni Nibie, nibie,
Thank you, choir. Thank you. Le tokoro ga mana iguro iduode. Tuigwe uhoro mwega wa uhonokanio witu. Lekai turugame na iguro. Turugame na iguro. Tuigwe uhoro wa uhonokanio mwega. Ta uria wandiketwo ni mutheru Johana ikumi na igiri kwambiriria kamuharika emwe. Uhoro mwega wa uhonokanio witu. Urawadiketo ni Johana 12 from verse 1. Nalire, riria badaka ya atikairie mithenya itandatu ikinye, Jesu agithie Bethania musie kwa Lazaro, uria ariketie kuma kuri akuo. Na kuo gugithondekwo irio cia hwaini, na kemaritha nia teithagereria kuheana irio. Lazaro ari hamwe ari umwe wa aria maikarite na Jesu methaini. Nake Mariamu akioya shufa ya aria maguta manungaga wega magoro muno agiitiriria Jesu magoro agishoka akimugiria na njuire yake naguo munungo mwega wa maguta macio ukiyura nyumba yothe. No murutuo umwe wa Jesu na nuwe Judas Iskariota uria wacho kile kumu